Nĩ hĩndĩ ya gutongoria gutheria muciĩ wa Nairobi mwena wa Komarok, kuria Ngavana wa Nairobi Mike Sonko arutire mukaana akiuga aria makunyitikana magite giko kuria gutagiriire nimegukorwo makioerwo makinya marumu ma kiwatho. All sub-county administrators and ward administrators must monitor and know who is involved in illegal dumping of garbage in your areas, including at the roadsides. You are then required to arrest and prosecute the culprits. Ihinda-inĩ o rĩu Sonko akiuga thirikari yake nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 1 irĩ cia andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyitana nĩgetha ĩhote kũgunĩka na kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ. Shida ya kazi niko na miradi kadhaa nataka kuofa hapa. Sawa sawa? Muangalie open space kama ni short wajengepo kutengeneza. Ya pili, mjipange kiproject, ndio? Nini? Tabarira ĩno ĩkoragwo ĩgĩtabanio kiumia kĩa mbere kĩa o mweri thĩinĩ wa matũũra mothe ma Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.